Gwete kuhana atia mundu gwitwo Maina Ndeko ya muno haya reke twambiririe na madam nigetha egwete rito reke horo waku wakwa ni mwega fiu njitagwa Anastasia Wanjiku wa Ngarama nito ni Mirera Naivasha na ndi murimi na ndenda ngwendaga uri ukiurikitira niwe muhotani nie ni muhotani wa ngerenwa ya arimi mwaka wa 2016 na ndatugirwo na kiheo kiheo giki na certificate ya first prize Nakuru County but the whole country ndatugirwo ndita murimi ura maragweto small scale kana murimi munini na ngitugwo na ngerenwa ya kihotana na bemwe ni reke tuone mbica no wega nigetha uri magake kwanja ni maga mboga mithemba mingi ni maga miciri ni maga kabici ni maga sukuma wiki ni maga broccolis red cabbage na gitunguru haya ni wega muno na riu na ni certificate haya na kio iki ni gikombe iki ni gikombe kiria ndiraheirwo muthenya wa Juma ewe rathirire ya mweri 4 ndaheirwo ni cabinet minister wa cabinet secretary wa urimi bet wa bet na ni ndakenire muno ni tondu wa kwambararia twa haha nigetha twitikie ni riaku ni nema riu mugunda waku witagwo Ngarama mugunda wakwa witagwo Ngarama farm witagwo Ngarama niki kana ritwa ria muthe ni tuonire ni wega gukorwo na unduire witu theremie ritwa ria family na tukoguo tugita mugunda witu Ngarama farm nigetha haya mwena wakwa worio ndina aria maharagiria iheo ici uhoro wa gutuga murimi nyagirire aratugwo niki na no arakirima na niragithondeka indo hama ni tomako njitagwo Nelson Maina nduta wira na kambuni itagwo Elgon Kenya Limited na ni ithuĩ tufandaga program ino ya arimi tondu ogwo bona Njoroge inyu ni mutugagwo na andu a mubira ni matugagwo na andu a kuhanyuka ni matugagwo kwi iheo nyingi andu maheagwo no twita kambuni twaikarie tukiuria atiriri mukurima uria uteithagia ureha irio metha-ini ri uria utumaga ria ukirio nyuire cai na ringi waria kagwaci ri mukurima ucio uti mundu umuroraga riu twathire tugiciana tungika tugithi ku Minister of Agriculture tukimwira atiriri riu ri twina kioneki giki na twitania na inyue tugwika atia ndiko matwirie he kindu gitagwo Presidential Farmers Award ni na gadi dami wewe Presidential Farmers Award ni kindu ni atene tondu yambiriirio ni rais wa ukafere Moi na akurima hindi yo ri ni matwara nginya Israel hindi yo ni maguragirwo ng'ombe na makaheo itangi uria wahotana no riu ri twathie kwa ministry magituaga mena program no riu ndioikaine muno uguo wona ndu mioi niguo twathie kuri ni undu wa public private partnership tukimeka rwa tukimetua National Farmers Award ko ilikuwa national na ni kindu kira kurano nginya ni thirikari tondu thirikari Ministry of Agriculture niyo ithia kwa murimi niyo ikaga judging ithu ni kufandaga koguo ni kuri guthuthuria murimi agathuthuria nginya agema kuheo kiheo giki guthuthuria ku ni kuritu muno tondu uria twikaga tuthia he kindu murimi ri ti murimi wothe ni murimi uria wa apply koguo ni tukona application form na niko nginya online tugatwara county ri na county igatwara sub county sub county arimi makiyuria judge ni abagiririo hara sub county okone takiabu kuna sub county taithara tu agithunguri gwitu riu githunguri mundu agithunguri agribusiness wa githunguri akirora akuga handi na murimi atatu sub county ri magatwara county nayo ri hena chief officer hena CC wa agriculture na county director of agriculture no riu magathi ku judge riu sub county makona ithini wa sub county ri twina akurima itu thini sub county ino na bemwe ri no na bwo ni mwega maka submit kuri national government Minister of Agriculture makauga thini wa county itu ya Kiambu ri twina arimi anana county rutaga anana tondu tukona category nyanya moyaga the best na benyanya one number in category makoya mundu umwe riu nao Ministry of Agriculture makona Kiambu ni maturehe arimi anana Murang'a ni magutuhe arimi anana
Kirinya na maturegera arumia nana githumo ni maturehere riu ri magathie kwa mukurima ucio othe magathiruka me judges ta 5 kana 6 riu magathie kwa murimi toyu wakuga weri niwe namba imwe thiini wa Nakuru County riu makamo compare na namba imwe wa Laikipia County riu makona no ibere koguo uguo auga niwe murimi uyu ari mwega muno in small scale thiini wa Kenya na biteka hotana kwa sub county abiteka hotana kwa Naivasha ugoka county Naikuru gacoka ugoka bururi tatwire atiriri karugendo kuga nginya kunjia haria Naivasha ugoka kuhota bururi mugima ita murimire wakanjiria atia na wanjiri kurima ri nie ni ndari muruti wa wira wa thirikari kuma 1987 gicoka ngeigua ni ndanoga guthie Nairobi tondu ndaumaga o gwitu Naivasha ngoka Nairobi wira na ndaigua ndanoga 2013 ndoigire ni nguhuruka wira na koguo na tondu muthuri wakwa ni agurite mugunda ngiuga nie ni ngwanjia kurima na ngianjia kurima ni hau kabere-ini he hindi ndathiaga marigiti gutwara my friend akagure indo cia kuria na muthenya umwe ngiona spinach na sukuma cigikanyangwo na maguru so nie ngidecide ndiri hindi ngagura ni kurima ngurima ona haria hanini ndaikaraga hindi iyo ndarimaga tuthukuma tunini o tunini uguo ndikagure no riria ndagire na mugunda ngigua riu ni hindi ngwambiriria kurima na koguo ni twenjire mai na tukiriga mugunda ngianjiriria kurima 2013 twali hora miaka itatu mithiru yes waje mugunda wigana atia mugunda witu ni 12 acres no uria we on drip irrigation ni ikanyanya na wajiririe na ikanyanya kurima kana wambiririe atia ndambiririe na ikaigire itanabo gwikirerwo thitima tondu ndenja mai ni ndaikarire ngikekirerwo thitima koguo riria ndarimite ikata igiri uguo ngarima njahi na ndarutire makunia mana na ngiona mbeca njega biu haya ikacigana ikaigiri ukihanda njahi na igitigia no riu riria ndekirire mai niguo ndambiririe kurima na mai nimite ida kuma hindi yo 20 nituge kuma 2014 up to today ngoretwo ngirima miciri ya export he kambuni ihete contract ni nimaga gitunguru kia ngwaci kia gitune na kia white na ni nimaga kabici cia white na cia red ni nimaga broccoli ni nimaga cauliflower ni nimaga courgettes na indo icio dania kuhanda indo nyingi niguo wega kana ni kimwe tondu icio thiroka rungu ruria twitaga horticulture ni horticulture no urenjikaga ri ni gucibanga ngamenya atiriri okorwo ni ta gitunguru ri ni rikikoragwo na mbeca hindi yo ngakibangira uroraga na thoko ngamenya gitunguru gikugia mbeca hindi na koguo ngaitimithia within the 5 to 6 months ngakorwo ndikihandite mbere niguo guo gikinya hindi ya thoko ni gukorwo ndina gitunguru thoko no gucaragiria thoko ni ndicaragiria te ya guthie nginya ku export ni wicaririe ni niguo gicariria tondu riu wanjiriria kurima excuse me no nginyagia wicaririe thoko niguo wone uteithio waku ana sasha ndirakuiga harama ni tuguteithania muno ndona haya atiriri Nelson murimi akuguneka nake na kiheo ta giki taru urahotanire kiheo giki ri ni ati angiteithika tutambite kumuria mbetwire nigetha coke tureka niguo guratwira bwana Njoroge mukurima ni ateithika muno tondu wa mbere ri ithu tuta kambuni ya Legon Kenya ri tugaga tukwendia tondu tukwenda mukurima ateithike koguo undu uria wa mbere ateithika naguo taru akurima aria na mbemwe othe ni tumatwaraga Nairobi Trade Fair kuria showground kwi mutongoria wa bururi akamugeithia magatugo ni mutongoria wa bururi akaheo certificate na akaheo trophy ucio ni undu umwe ko mundu ucio nathi muciiri bica ungithie nyumba gwake ukora bica yake nau na president ucio ni undu wa mbere undu wa keri tucoka ningi ni tumoyaga othe tukamrehe Nairobi ri tukamahe certificate no na kihota giki taru mweri nyan ogwa matugagwo
ni cabinet secretary wa agriculture Wiribet nyamu ya ni ngumo neta Galadina riwe ugaga atia Galadina ri riu moka hari na marehe na ratigo guthietigo na kutuwo ni cabinet secretary marehetwo ni county government okwa CC agriculture eko chief officer agriculture eko county director agriculture eko na do the minister agriculture makome eko twari kihaure tucoka tukamekera gatheti-ini tuka kindu gitagwo supplement tukamekera ritwa riake akiheo kiheo na kaunti kuraumite koguo already akamenyeka ningi hau twathi na mbere kumurumirira tugathi gwake mugunda tukamurira riu ri ni ukirimite ni ati ungiongerera ni challenges iriku iko nacio erego ni Kenya ni andikite andu metagwo agronomist mathomeire horo agriculture tukamutuma gwake tukamwatiriri ndioroe mukuru ucio ri aha ake maru ndina thina wa mai ndina thina wa tiri ndina thina wa mirimu riu agatarwo ni mundu wa agriculture kuma gwitu undu ri ungi ni tuthondeka demonstration plot gwake tuthondeka demonstration plot ri tukamuhandira tukamwikira irrigation tugeta neighbors yake arimi aria angi tukamuthomithiria kuu gwake koguo ningi tumikagira ningi database-ini itu tumika database-ini itu twekere twarake taruo na namba yake ya thimu kukorwo ringi kwi murimu woka wa nyanya kana kwi murimu woka wa mboga ituko tukimenya tukamwira riu ri he murimu wikuo na ndawa ira ya guthumira ri neno nake aikona kaishu agatuhurira thimu tukahanyuka tukamuteithia thank you muno Maina ne ndo ndiracoka kuri we no rekinya benjuke kuri Anastasia tutware mugunda uri magira ha ni magira mwena wa Mirera Naivasha nite Naivasha ni around 10 kilometers ugere fara kana igoro fara ya kianda ya mai mahiu okay kuma mugunda gwitu kinya Naivasha ni 10 kilometers koguo ni handu hega accessible anira mine no ni gutonya around 1.5 kilometers haya uhoro wa gukorwo wanjiririe ta miaka iri mithiru ri niki giatuma hote gutengera uguo urimi-ini ni wakoretwo giciri uhoro ni wakoretwo kenda urimi nginya wikawingirira nituge urimi ni ta passion no ndakorirwo riria ndaingirire urimi-ini ri ngiuga tondu ndoima wira na ni ndoka urimi-ini riu ni ngurima ngiuga ni ngwirutaniria nigetha nime na Ngai mbere tondu Ngai ni anjikite maundu manene muno horo wa kuhe hinya na kuhe ugoti na meciria mega mugunda ucio tukaubanga wega ukagia na mubango mwega wa kuhanda na wa gweterera irio iria twahanda tukona ni cio maciaro mega taru ndina gitunguru ikanyima ready giki ni gitunguru kiriko gitune kana kia gwasi gitune kia gwasi riu tatwikire mathabu ma ike mwe na ngoro ngindugo akigwete mbeca nyingi andu matigae kwehia haria njai no mathabu ma gitunguru ta ike mwe ri ndirenda njikete na atia nigetha ngona gitunguru ike mwe ukugura mbegu uite ucoke uhande mbegu uite tuta-ini citika kindu thiku 45 ucoke ucihande mundu handaga na interval ya kindu 6 inches kuma mumera kinya uri ungi na okorwo ukwenda gukuhanda na raini ukuhanda raini ta let's say ta 6 cia 1 foot kuma raini kinya iri ingi 6 riu koguo wacihanda ri wekira interval hau riu ya kindu 1.5 foot ri ni uri onaga uri kuhura foria igacira ni kuno uri kuhura foria ni kuno uri kuhura dawa ciaku gitunguru gikaraga thiku cigana kingigakura ikaraga kuma mieri 5 kinya 6 wega ni giakioma wega ni kiumo wega gitayari thoko na no nginya nyambe menye thoko ri rathi taru eke mweri ngugura mbegu cigana atia eke mwe fataraga 1 kilo imwe ya gitunguru na igoro kiria kiega ndogo matote gukigweta ritwa ri kiria kiega kigoro kiria kiega kumaga kindu 24 kilo emwe ukewe mite tuta-ini na ni kuihura eke ni kuihura wega wa mihanda wega koguo twambe tuke mathabu ma eke emwe ndahuthira 24 njoke gikombore mugunda ango ni wa gukombora tu wa kugura
Riu wakwa ni wakwa. Ni waku. Haya ni turenda murimi ru munini uraguthikiriria tondu kumundu ungi no kwenda gukinya makinya maya maku na ni araigua ni arenda gutuika ona ni ndio konde murimi njorua. Ni tondu no ngoga ni gutiganira. Ni gutiganira. Haya riu ri ndina ni ndagicaria ikemwe ndagikombora na Ivasha. Ndakombora ni yakwa. Koguo ni tuge ndikikombore tondu ku njigua ni ngiri 3 nginya 10 mwaka. Haya giguthi miaka koguo kimera kimwe ni maita meri. No hande maita meri. Kimera kimwe. Haya ndahuthira ngiri 24. Ndacoka ikuhandithia na gwika atia nguhuthira mbia cigana? Kuhandithia ni gutumira kindu ta ngiri 6 kuhandithia. Koguo ciothe tucigane kindu ngiri 40 tukinyite. Haya ngathukuma 30 icio 30. Ngathukuma taki ungi uhandite wega no karingana okorwo we ureterera mbura ni ukuringana kana ni giguka wega no ta ni riu handaga na mai maku mai makwa koguo ni ndicikeaga mai wega na gigatunguha wega na ni gikuruta kuma kindu tani kuma 20 tani 20 tani 20 ndona mwendagia na kilo twendagia na kilo koguo ikewe mweri mundu angimikira mathabu wega na gukorwo na thokori ni gukweta mbia cigana roughly no utare kindu kilo imwe ni kindu inyihite muno mbeca ni okay kilo imwe ni ta kuma 30 shillings to 60 shillings koguo riu tani 20 turaria horo wa mamilioni ma mbeca onoko ti mamilioni ni gukorwo ci kindu around 700,000 na ni njega na menye na nä mieri 3 weterera koguo no ngikorwo wahuthirie ngiri 100 kwanjiriria wirihe ngiri 100 mweri ri nduhutite koguo rimi we na mbia ni mwega ndigua ti muru tondu ni nyonete ni undeithitie hamwe na family yakwa na tugakota na ngorwo nyandikite andu wira tuka create employment na andu acio andu kindu ta magoka ta 10 uguo matihutaga matiraragira mateithikaga. Haya umothe thiini wa studio twina Anastasia ni murimi kuma kule mwana wa Naivasha kuma Ngarama Farm na twina Maina wa Elgon mokite guku nigetha matuthomithie uhoro wa urimi tugaka kuri mato guthie mugunda no nginya ambe menye maundu mangi mothe makoma marigiceirie murimi akoragwo na mathina maingi angiaga kurorwo onake no akue ngoro anikio ngureheire Maina ne maharagiria atongoria mahoragiria uria murimi egutuo njorua kana uria meguthurima no murimi njorua akaheo kiheo agacoka agateithio na mibango mwanya mwanya onake akagacirithia urimi riu eno nyende ukorwo mwaka uyu ngiri ni ugatuika murimi njorua na no iguo ndarimite miaka mingi anjiririe 2013 na kurima wega anjiririe 2014 tuikarite mwaka 2014 na 2015 koguo arimite miaka 3 na agatuika murimi njorua wa arimi a gikiro gia thera tuga small scale kuma mwena wa county ya Naikuru na agacoka agatuika murimi njorua guku bururi-ini ugikorwo na kiuria kana woni nyandikira ndumiriri nguhi kugerera Facebook page yakwa njitagwo Njoroge wa Githĩnji reke turime na kurima riu ni wira tirira twarimaga mundu agakama gathota kairio kendi hau hanyu tirira mundu aguraga akahanda itunguru ta icio waigua ati no cia tumahuti twa kuria kuu kwani mucii aca wira wothe urimi ni wira ta uria ungi ona mundu ni aratiga wira ta uyu twandikitwo arathi mugunda na agatuika mundu mwandike wira Maina reke tukie horo wa guteithiriria murimi ni maundu mariku mangirona akenda guteithiriria tondu arimi ni maroka kwanyu mena mathina maingi Bwana Njoroge murimi ni kwa mathina maingi no ti mathina kindu kiria ikorwo akibatara muno ni information tariu uyu waigua Anastasia akiuga tondu ri kurima ti wira wa giko na kurima ni biashara no ukirima ri ni ukwenda ukorwo ukimenya kwambiriria tiri wakwa ri ni kiurenda toguthi gwikira thumu toguthi duka-ini kugura fertilizer ugathi gwikira tondu itu ni kiure koguo twira mundu atiriri mundu ni mathina macio momokaga ni ndahandire nyanya ciakwa irahia ndahandire mboga ciakwa itineka wega ndahandire gitumburu gitinagira ni ndiraheire nona no ithuĩ twita kambuni wakurima moka tumambagiria o harĩa tĩri-inĩ tĩri waku gĩthiĩ ũthime umenyeke tĩri waku nĩ kĩũre okorwo nĩ fertilizer urenda ri tukakwira nĩ fertilizer ĩno tugakwira tugakwira thiĩ ũhũthĩre fertilizer ĩrĩkũ iyo ucio niguo ndura wibata muno tondu Kenyans ni andu hard working na kindu kira ndakwira kira magite no information na ithuĩ gap iyo niyo tuninaga Anastasia wajira horo wajikira mathabu ma gitunguru no njira indo ici cioneka atari cia comba cauliflower broccoli na ni gutigite nyanya na nyanya ni maga nyanya nyanya ni maga cia greenhouse na ni maga cia field kana cia ja
na nĩ ciũkaga wega. He mũrĩmi njĩrĩga kũrehe wa kuma Naivasha wĩtagwo Karo. Karo nĩ mũrata wakwa mũno. Arĩmi nĩ ndĩracokera kũmenya macokaga nĩ network. Twĩrĩ network ĩmwe. Nyanya nayo mathabu maya mahana atĩa? Njega nĩ greenhouse kana nĩ ya kũrĩma mũgũnda? Nĩ gũkũ depend tondũ he hĩndĩ cianja nĩ ciendagwo mũno especially nĩ tondũ wa andũ aya mekwenda kũiga. Nacio cia greenhouse nĩ njega nĩ tondũ wa andũ arĩa mendaga kũrĩma nyanya thaka na nyanya ĩroneka ĩna riri na ĩkũruta thubu wega. Nyanya ya mũgũnda nĩ yonekaga ta ĩraruta thubu gũkĩra ĩno ĩngĩ ya kĩrĩa ya greenhouse. No nĩ ĩrĩkũ ĩtigagia? Ciarĩ hatirĩ itatikagia. Ngwĩreka ũndũ mũrori witũ endete gwĩkĩrwo mathabu ikĩrwo na ngĩgũthingata tondũ rĩu arenda kũmenya harĩa angĩigĩrĩra tondũ tarĩu kwĩ mũndũ raiga niĩ Januari ndikwenda gũcoka wĩra, niĩ Januari nĩ ũnogetie nĩ ndĩrenda gũcaria ũndũ ingĩĩkĩra nĩkĩo tũmũrehaga gũkũ nĩgetha mũndũ akona ti kũhenania kũrahenania nĩ atĩ ũrĩmi wĩna ciringi nĩma. Nyanya ya greenhouse nĩ ĩtigagia nĩ tondũ wa rĩrĩ waka greenhouse yaku ũcoke ũhande nyanya harvest ya mbere no ũtekuona kĩndũ no harvesting icio ingĩ ciothe within around 2-3-5 years tondũ greenhouse ũngĩakĩrwo wega nĩ gũikara mĩaka 5 ĩtarĩ yagĩa na thĩna ĩyo yothe nĩ baita tondũ greenhouse ĩmwe nĩ ũkũhota kũruta nyanya kilo 120 per week. 120? Icio nĩ ta kireti ciga nyanya nyaga rĩmwe igĩkĩrwo kana rĩu mũthima na kiro twendaga kiro tondũ rĩu rĩ wathima na kireti rĩngĩ nyanya ĩyo yaku ĩna weight wega biũ koguo ĩthimĩtwo na kiro nĩguo ĩkoragwo ĩ njega na kiro ĩmwe nĩ twendagia kuma kiro ciringi 40 kinya 70. Koguo endete 70 nĩ baita theri? Nĩ baita theri na 40 ndũhĩte? Na 40 ndũhĩte ona hanini na rĩu ũngĩtara kĩndũ mathabu ma kilo 120 every week utare na shilingi tuciekere average 50 shillings usoke utare na mweri mugima arafu nyanya yo ni tugethaga kuma mieri 6 kinya mieri 8 o wiki kwina mbeca koguo urimi wa nyanya ya greenhouse ni mwega na riu ningi ndukoragwo na mirimu mingi tondu ni igitiritwo ni undu wa greenhouse na nyamu yo ni uramihe mai kurigana na guthima na kumithimira tita ino yaja yetagirira ringi mai ma mbura kana ugakihe mai macio mangi na ni ukuhia ringi ni ukuhia ni wega tareke tuthikiririe ciuria tareke tuthikiririe andu maroria Joga ndamugeithia rucini ruru kiuria giakwa ni giguthiira muthuri murata ucio ugwitwo Nelson ni kuri mbeca mundu etagio hindi ria ura apply gugatuika muhotani uyu ni mundu witwo Sami Njoroge nĩ wega Sami Njoroge nĩ kĩũria kĩu kwa apply nyamũ ĩno nĩ free kwa apply maũndũ mothe nĩ free koguo nĩ kwenka twĩkaga ona nĩ twĩkagĩra ngathĩti-inĩ ona nĩ ikoragwo ĩrĩ online koguo no kũiyũria watuma application form kuri county government nĩ gwĩgacoka ĩgakinya kwa Minister of Agriculture na nĩ tukorwo na category ngũri nĩ nyanya na rĩu kana category ĩrĩa ĩragĩa ĩngumo mũno rĩu nĩ youth in agriculture very interesting tondũ rĩu andũ anini nĩ monete ũrĩmi wĩna mbeca na nĩ tũrĩ nenge women in agriculture tondũ nĩ gũtuĩkaga atumia nĩo aingĩ mũno na nĩo marĩmaga na nĩ kũrĩ development nayo ĩtagwo physically challenged andũ mena wathe acio no mateithĩkaga atĩa acio mena category yao ta rĩu this year ũrĩa wĩrĩgĩte kũgeithia President Uhuru Muigai wa Kenyatta aumĩte Gĩthumo etagwo Achieng mũthuri ũcio ndahotaga gũthiĩ ndarĩ magũrũ no nĩ ahotaga kũfeed family yake ya andũ 10 nĩ kũhoya ahoyaga barabara-inĩ no akĩona kũhoya gũkũ gũtiramũteithia agĩthiĩ kũrĩma na rĩu nĩ ũrarĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa Kenya yothe nĩ wega mũno koguo tũtirĩ hangĩ nĩ free Njoroge ngeithiria mũtumia ũcio nĩ mũrata wakwa njĩtagwo Karo Kariuki kuma Naivasha nĩ wamũmenya haya mũndũ roria toria gĩtũngũrũ kĩu gĩtagwo atĩa ũyũ nĩ mũndũ wetwo Jeff Manix gĩtũngũrũ kĩu mũndũ agĩthiĩ kũgũra nduka-inĩ rĩ tarĩu kĩu gĩa gũthiĩ kũhanda kĩu wanjĩra kĩratigia wega ũguo rĩ mũndũ agĩthiĩ angiuga atĩa kana tondũ nĩ mendaga kũmenya kĩrĩa ndĩrahandĩte rita rĩrĩ gĩtagwo red coach kĩu nĩ kĩendagio nginya nja wa bũrũri no gĩa gũkũ kĩu no wendirie gũkũ no gĩthiĩ na nja tondũ nĩ gĩtũngũrũ gĩkũbomu wega na gĩgũkũgĩa na durability na kĩoma nĩ gĩikara kĩngĩgathũka
nä gä ikaraga wega nä gå ikara kuma mä eri 3 kinyena koguo rä no hande å gethe å thoko ndä roka wega kä gethe å ige sto yaku kä ge waraganä tie wega na nä gä gweterera thoko haya nä wega må no haya mä rä må gwara igatå nä tå racokeria ngai ngatho nä ndå wa andå aya me må thenya wa å rä mi å cio nä wa haria njå ä ra Anastasia no nyende abundirie kå rä ma nä ndä passion tondå nä nyendete kå rä a wega nä å thomithagia må ndå kå rä ma no ndä må thomithia ngä å ka nä tondå å å heanagwo nä Ngai na rä u na andå arä angä makoragwo matå rigicä irie ta Elgon Kenya Ministry ya Agriculture nä matå teithagia må no na ona arimi wenzetu no tå teithanagia koguo angä korwo ena passion taniä most welcome Naivasha gwä thä na wa maä må no na arä mi nä maranjä ka må no Naivasha wä ta å mwe wao owe wa njä ra nä weyenjeire maku arä mi angä nä magä kaya nä makayaga no rä u ngai angä gå teithia korwo wä na å hoti wa kwenja rä kaba kwenja maä na rä u ningä kå nä kå rä koragwo na ma projects koguo å ngä korwo nä å reiga greenhouse ma project no hote ku afford kulima greenhouse na wone ni no todo na ma bohol no rari hadi tima koguo na ma project no mekuruta wira atire Nelson kundu ta kuria githungurire mboga iria tomatoes na cabbage na kabici nyanya na kabici ni mbegu iri ku mundu agire kurora githi kugura todo na magitara nginya arimi riu mundu ithue ungiuka gwitũ Elgon ri twina mbegu ciothe cia kundu guothe riu uria ngwirire ithu tutiukaga tutirabata twa gukwenderia itwenda guthomithia koguo oka gwitu tuguthi gwaku mugunda twathi gwaku mugunda ri tukurorere tumenye mugunda kuria hana tiru waku kuria hana tumenye kira gukwenderia twina itunguru twina nyanya twina mbembe twina kila kitu alafu Elgon Kenya nitwamenyire mukulima heke ndugitakiretwo riu kadogo farming kadogo farming kuga atiriri haria hakunja ri no thondekete uria uyo mukurima wa twira atiriri athire ekora nyeni gikenyangwo akiuga ekuhanda gwake hauja riu thini kiuka gwitu kadogo nä muga atiriri ungiuka gwitu Elgon Kenya wina handu hanini haria nä tũgwĩkĩra irrigation handu hanini kitchen garden tarä haria må ndå akä te harä akomborete nä tũgwĩkĩra ugiuka Elgon Kenya ona fertilizer tũndagia ĩtagwo the beauty fertilizer tũpakĩte nginya kilo 10 nĩ ũndũ mũkũrĩma mũnini twĩna irrigation kadogo drip kit kanini oka hau koguo rĩ information ithu twamba kuheana information tugatara mukurima tukamuonia kiria agatua kiria enda kuhanda na ithu tukamuthomithia tukamwira kiria agirire no kuhanda kuringana na riera ria gwake. Thank you. Haya ona gutikano agitangatha muno. Haya mundu ugwitwo Monica Ngatia arori atiriri ngejeria murimi ucio no murie thoko ya brokoli guku Kenya ni iriku? Brokoli muno ciguragwo ni andu aria marathi kwenderia mikawa muno ni iriagwo ni atari ona ithuĩ no turiaga ni tuciendete no riu uria mundu ekaga ni ugakijoin forum ya arimi ugakorwo ukiuga wina kindu kina na product na iria ukuritie gwaku riu wa join forum iyo ni ukuhota kwendia indo ciaku. Brokoli ri ni ratigia brokoli nä tigagia nä bata kwa nä mbeca brokoli nä tigagia tondå rä rä kiro ĩmwe twendagia kuma 25 shillings per kilo na tarä u takakueta kana å handä te kä ndå 1/8 nä å kuona around 25,000 kaithi na ndä na ikaraga kahinda kaigana ngä gakå mĩeri ĩrĩ na nuthu ukagethwo kacokia ukagethwo ugacokia no ti ndũngĩcokia as such tondũ mũndũ nĩ endaga gwĩka kĩndũ twĩtaga crop rotation. Haha ũrahandĩte gĩtũngũrũ ũkarehe nyanya kana ũkarehe kabici harĩa ũrahandĩte kabici ũgacokia gĩtũngũrũ kana kĩndũ kĩngĩ kumanjĩrĩria kũrĩma na Sasha nĩ mĩaka 3 nĩ atĩa ũyũ ũmũthĩ korwo nĩ woyũ ũkĩanjĩrĩria nĩ ũngĩrĩ mbere gũkĩra guo kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie kũrĩma menyete atä kurima ni gwitia ni tondu wona warima ni ukuhota kwihũnia ũhũnie itura ũhũnie bũrũri na ũgĩe na kĩndũ gĩaku ũngĩhota kuga nĩkĩo gĩaku ndaiga atirĩrĩ ndaru he challenges wagereire ũkĩanjĩrĩria korwo nĩ waciũĩ thaa ici ũrĩa ciũĩ challenge iria ndonete mbere rĩ nĩ ũhoro wa kũhanda kĩndũ itekũmenya thoko ĩku ndahandĩte rĩmwe mboga
flood market kinya ndaciheaga ng'ombe no umuthi uyu handaga ngimenyaga hindi iria mboga yagaga ni hindi na koguo ngahanda ngataimithia kinya hindi iyo mboga ni uhete ng'ombe ni ndimcihete ta kagoria atiriri na mundu roria etagwo Kamau KJ niki gitumaga arimi ariega maimaga Kiambu Kirinyaga no tikuruta Nyandarua kuri kwina migunda minene ni andu matari maramenya uhoro wa urimi kana niki tondu Nyandarua andu mena migunda ndingĩhota kũmenya ni uria kũringana na ni andu mokaga mũgũnda gwakwa makanjĩra manjĩraga mũgũnda waku nĩũbangĩte wega mũno nĩ ũrĩmĩte na plan na nĩ ũrĩmĩte na kwĩrutĩra na rĩu okorwo nĩ ta thoko nĩ ũrahota kwendia thengio muno rengo cia Kamau ndangĩaga kĩũria kĩmwe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Kamau andũ aya nĩ magenia ũyũ nĩwe mũrĩmi njorua gũkũ bũrũri-inĩ na ũndũ ũrĩa wagenia wake rĩ rĩrĩa ciake arĩmĩte mĩaka mĩingĩ 2014 nĩguo arokire nĩguo araingĩrire ũrĩmi mĩaka ĩtatũ ĩna rĩ agatuĩka mũrĩmi njorua gũkũ bũrũri-inĩ no indo iria akĩrĩmaga rĩ hatakĩrĩ njĩraga cia comba brokoli cauliflower na icio ingĩ nĩ itwaragwo kũrĩa werũ ta rĩngĩ ndakena mũno my sister Wajiko mũrĩmi ũcio nĩ ũrĩmi mwega Elgon nĩ ĩgũteithĩtie atĩa gwakinya hau Elgon nĩ ndeithĩtie nĩ tondũ okorwo nĩ ta fertilizer ĩyo yao nĩ tũteithagia mũno ũhoro-inĩ tondũ nĩ ũkaga subsidized rĩu ningĩ okorwo nĩ irrigation kits nĩ matũheaga tũteithĩrĩria okorwo nĩ cia greenhouse arabu rĩu ningĩ ũhoro wa gũtwambararia ta arĩmi koguo tũrambararia ũhoro wa gũtwarwo trade fair ũhoro wa gũtugwo Garadina it was a great thing ũguo mũrĩmi angĩnyitwo guoko no arĩme ũrĩa kwagĩrĩire mũrĩmi angĩnyitwo guoko no onererio wega nĩ ekũhota gũthiĩ kũraihu nĩguo harĩa ndĩrenda ũtĩtĩrithie rĩ nĩatĩ kũrĩma nĩ kũrĩ ciringi kwĩna indo Maina atĩrĩrĩ he kĩũria ndaigua Njoroge oria akĩũria Anastasia mũgũnda mwega ũbangagwo atĩa mũgũnda mwega rĩ ũkĩenda kũrĩma rĩ wakwambĩrio harĩa tĩri-inĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ ta mwana rĩ agĩkũra rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũmenya mwana mũnini irio iria aheagwo cia kũmũteithia mwĩrĩ koguo ũngĩenda kũrĩma agribusiness rĩ tondũ nĩ biacara nĩ mbeca ũrenda rĩ ambĩrĩrio harĩa tĩri-inĩ wambia tĩri-inĩ rĩ ũthimĩrwo tĩri ũcoke ithuĩ nĩtũheanaga free service ya agronomist ona Kamau ũmũthĩ ũngĩhũra thimũ Elgon Kenya uge urenda guthie kina ngofu kurima waru no agronomist wina ku tugutuma tumwethie ku kwa mugundo ucio ure mugundo ucio umutari tondu information is power ndugita kurima utana information na ndego na ongerera uga atiriri kumenya thoko ukahota gutaimithia yes tondu taru ni ukuona taru kwindi ukoraga nyanya ukaigua ni iraheo ni irateo no ukacoka igua ta mweri wa gatandatu mweri wa gatano utire nyanya na niguo mũrĩmi ugatire ni gũteimithia taimira to ta rĩu mbura hĩndĩ ya kwĩna na nĩkĩo rĩu ũhoro wa greenhouse ta rĩu hĩndĩ ya mbura rĩ hĩndĩ ya kurĩte mũno rĩ nyanya itiagagĩra nĩ ũndũ wa mbu wa mbura rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo cirahutũra ũgakorwo gataima atĩrĩ mweri nyanya ĩthiaga mĩeri ĩtatũ kana ĩna for example ũcoka rĩu rĩ ingĩhanda rĩu haha mweri wa gatano rĩ ngakorwo ngĩka atĩa ngĩendia hĩndĩ ya ũtarĩ kĩ ũtarĩ nyanya noko na mbeca na ithuĩ tũteithagĩrĩria andũ kũheana that information kabisa ndio kũrĩma kĩ niĩ nĩ nyambĩtie kũrĩma waru no nĩ ngũthiĩ kwĩ mũtumia ũyũ Anastasia Ngarama farm nĩ ngũkahiria ngũka Naivasha nĩngenda kuona ũrĩmi ũcio makĩria ici cithiaga gwa comba no gũtiaga challenges ũrĩmi nĩ ũrĩ challenges ũrĩ mathĩna maguo challenge ĩrĩa nene mũno nĩ iyo ya thoko tondũ ũngĩrĩma ũtũngane na rĩrĩa cia flood nĩ ũgũkĩyarĩria rĩu ningĩ ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa kwaira mĩrimũ ya bayaba na igunyũ nĩ yũkaga kana especially rĩrĩa kwarĩte igunyũ nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno kĩrĩa ũgarũrũku wa rĩera nĩ mũthumbũraga mũrĩ ta yo no ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũthumbũraga especially like now nĩ kũrarĩte na gũkoneka gũtirĩ na mbura ĩroka rĩu niĩ mũnyaka wakwa nĩ gũkorwo ndĩ na maĩ rĩu ngagĩkorwo ndiraga maĩ ma gũitĩrĩria irio ciakwa weta mũrĩmi njorua thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ ndĩrakĩona haha certificate National Farmers Competition Award Scheme 2016 Nakuru County nĩ ndĩrakĩona maũndũ mega mũno haha na nginya cainĩtwo nĩ waziri wa ũrĩmi na ndona kĩrauni gĩa bũrũri Republic of Kenya nĩ rĩu we ũngeria thirikari nĩ gũkũigua no ejigwe ndawe akĩrũa mũrĩmi na mbemo era thirikari ũkaũndũ karĩa batiĩ gwĩkĩra mũrĩmi niĩ ngĩra thirikari yoe mũrĩmi na igũrũ
ne muteithie and especially mwena-inĩ wa thoko tondu ta riu uguo ni ndironire ni handu mbica-inĩ waru ciarirwo ithimagwo na kilo 50 no riu cirongererwo cigekirwo maita meri koguo thirikari ikirire uhoro wa kuiga mawatho na marumio nigetha mateithie murimi atige gutuika exploited na especially na andu aria maguraga agents kana naguo ni wega muno na riu ningi ukoro wa mamahe uhoro wa maroni magerere sub counties nigetha mateithike naguo undu ukiongera Maina ningi ingiongera jambe jire wakulima mathikiriria uyu ndu wa bata muno na next year tukambiriria ringi koguo no ingimuria mona application form ni mayurie to mundu eka no aci na cidari ni aguteithika muno njokerie ngatho Minister of Agriculture to no ni mauta wira mwega muno kwina kambuni ingi tuteithagiria hau ta BSF Arista ona Arista negitagwo Excel DuPont ni matuteithagiria muno ni undu wa kufund nigetha gukinyira akurima acio ndio muno ngino cyo gucokeria my director Bima Kantaria no ndu wa kwirutira tondu in fact tutigetaga direct benefit tar mukulima udini ni ndimoi kona indo cio waigwa agikuria ri ticitu no ni twendagia koguo no tutingiuga to gituko kutigitu tutikumuteithia tuthi gwake mugunda na tucie nake no kana problem tukamuteithia. Asante sana ni wage joniriri nikariki Manase ajira etwe mama we na muno nä rä a mwaheana motaro mega thengi muno na ngatho cia mwanya nä gwä tä kä ra gå ka na makiria gå tutwara må gå nda na tå gathoma tondå gå thoma å tå information is power atä rä a må remi amenya kä rä a kä rendekana nä å guo nä atonga nä harä a haciringi nä ho aratå anä ho ndenda gwä kä ra ki atä å rä mi thikå ici mwä roreri o harä a rä å rä mi nä kwandä kwo wä ra rä kä rä a må ndå arä magoro å guo atä okå rä matuo uge nä å rena kä ndå må gå nda nä å karä ma na å kona umithio na å gatuä ka må ndå wä yandä kä te njätagwo Njoroge wa Githĩnji na ngä hoka nä wathoma å torä a ndathoma atä nä tå gå coka mä gå nda na tå karĩme gå tige kugaga gå tirä mawä ra tå cemanie må thenya wa rå cie Inoro rũcinĩ. Thengi muno thiä na mbere na kwä rorera Inoro TV tå gå tigana Joseph wa Mumbe na bandi yake matå rugithä rie rwä mbo rwa kå hinga tabarä ra ä no ya Inoro rũcinĩ.